Mbeũ Njĩthĩ. Paul, karibu sana. Asante, asante. Rĩngĩ Ngai kũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Mũthingi TV. Na ngũkũhe kamweke gaka wĩrore kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri witũ kũndũ guothe kũrĩa arĩ, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, wĩkaga atĩa, mũndũ ũtarĩ wa kuona na kuona rĩa mbere tũtanakĩanjĩrĩria. Mwĩrori wa Mũthingi. Yes. Nĩ niĩ ngwĩtwo Chege. Nĩ niĩ Chege njamba ya wĩra. Njiarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Chege na mũtumia ũgwĩtwo Njoki. Na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ kĩra mami akĩmenya maita maingĩ ndagĩciarire njege. Na ndagĩthiĩte thukuru icera kana ndiathiĩte thukuru gũkũ gĩkua ranji. Ndathire na ngĩgĩthoma. Na ngĩthoma maũndũ maya ma economics. Correct. Na nyumĩte itũũra rĩtagwo Makohokoho kũrĩa mwena ũrĩa wa Gatũndũ North. Gatũndũ Nĩ North. njiguaga nĩ kwa mũmbunge ũgwĩtwo Kũrũria. Aha, Honorable Na Kũrũria. njiguaga ndakĩroka gũkũ tũkĩrung'e na tũkĩrorie nĩkĩ gĩtũmĩte tũgĩkorwo gũtakĩrĩ mawĩra. Tondũ ndigwĩciria kwĩna ndaimono ĩngĩ ĩragĩthĩnia andũ. Kana ĩrathĩnia bũrũri ũyũ in this century kana in this decade ta wagi wa mawĩra. Good. Ũcio nĩguo ũrageria yuthi aingĩ mũno. Biũ. Yes. Director nĩ akenio nĩ rĩtwa Makohokoho. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, kwĩ mĩtĩ yetagwo kwĩ mĩtĩ yetagwo makohokoho. Kwĩ mĩtĩ ĩtagwo makohokoho. There is a species of trees. No ndiũĩ kana I don't know whether it was translated in the in the tũgĩthoma biology he taugaga the Latin translation of languages, eh? No ndaria ndaria kwĩ mĩtĩ ĩtagwo makohokoho. Rĩu nĩ itũũra kũrĩa Gatũndũ North ũgĩkuhĩrĩria kũrĩa mũtitũ. Rĩu kũu na njogu ingĩtua mũtitũ ciugaga kũrĩa mũhu gwitũ riko. Aya gwĩtagwo makohoko. Director itũ umĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩkunu, kũndũ kwĩho ũtangĩenda ona gũthiĩ. Gwitũ nĩ kwega mũno. Kũndũ kwĩho ona ũtangĩenda gwĩciria ũhoro waku, no nĩ Ngai, Ngai nĩ mwega tondũ nona nĩ okire rĩu taũni na akĩgĩa na kĩrĩa. Tũtananjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra kana hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta wagi wa mawĩra, nĩ tauga atĩ ĩno nĩ no tũmĩtire atĩa, ndiũĩ tũngĩmĩta Nĩ ndamathia kana ndaimono. Ndaimono Rĩtwa kana rĩega. ndamathia. Nĩ Ya wagi wa ndamathia. mawĩra gatagatĩ na makĩria ka mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩrie hau. Hĩndĩ ĩrĩa twaugua ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, nĩkĩĩ kĩroka meciria-inĩ maku na makĩria thaa ici bũrũri ũyũ ũhana? Nguga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩciria ũgĩthoma rĩ, gwĩciria nĩ woragio ũgathoma ũkĩenda gũtuĩka kĩ, ũkakiuga kwenda gũtuĩka mũtangathi. Na niĩ ngwĩciria ngĩthoma ndaugaga ngĩenda gũtuĩka wakiri, no ndathiĩ kũrĩa gĩthũngũ, ngĩremererwo nĩ gĩthũngũ. Gĩthũngũ? Gĩkĩnemerera. Nĩ It was not my favorite subject. Ngĩcenjia kuma gũtuĩka wakiri. Na ngiuga ngwenda gũtuĩka, I want to be an economist, ngĩelewe ma, you know how the economic the economy turn around. No rĩngĩ na mau nĩ meciria makwa na meciria maku na aithe aingĩ ta ithuĩ aingĩ mũno. No rĩngĩ nĩ gũthoma wathoma ũgathoma ũkarĩkia ũkĩhũthĩra mbeca ciaku. Na warĩkia nĩ gũthoma rĩ, ũgakora ndũnona kĩ, ndũnakĩona kĩ, ndũnakĩona kĩbarũa. Na that is leading to many youths going to depression. Na angĩ makinya nginya nĩ megũkĩita. Yes. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩa hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kuga atĩ matirĩ na mawĩra. Nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra? Ũndũ wa mbere. Oko ithuĩ twĩkĩte economics nĩ he kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ, there are micro factors. Micro factors nĩ maũndũ ma na thĩiniĩ. Na he kĩndũ twĩtaga the macro factor. The micro environment and the macro environment. Nguga na yuthi makĩagaga wĩra rĩ. Ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ gwĩta nĩ kwenda kwarĩria yuthi, ndiũĩ kana nĩ mwĩhoko magĩteire. Tondũ ona tũkĩaga kwĩra yuthi atĩrĩrĩ, ũikare ta mũndũ ũretha kĩ? Wĩra. Ũretha wĩra. Ona tũkĩaga gũtirĩ mawĩra, ũikare ta mũndũ ũretha kĩ, ũretha wĩra. Tondũ ndigũkũhenia, ta niĩ mũndũ ta niĩ njĩkĩte maũndũ ma economics. Nawe wĩkĩte maũndũ ma studio. Ta rĩu ingĩkũrora ndwati ndũrĩ ũguo ũhana rĩ, nĩroneka, ũkiuma nyũmba nĩ ũkuoneka, nĩ ũkũmenyeka ũka wĩra ũyũ, na wagĩkĩra gatai gaku, na wagĩkĩra thuti yaku, na wagĩthaka ũguo ũkĩrĩ mũthaka. Thank you. No mũno mũno ũrathiĩ thikũ ici ũrathiĩ na ũgakora mũyuthi ekĩte BCom. Nona warora Julia ndacanũraga. Ndiũĩ kana nĩũrona njege, nĩũrona njege ĩatakĩtwo rĩu, ĩta mĩcari ũũ. Ũrathiĩ kuona mũyuthi ũkamũria wĩkĩte kĩ? Njĩkĩte BCom. No, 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 amba wamũrora rĩ. Njĩkĩte kĩ? Njĩkĩte business administration, ta nyugo ngĩgĩte business administration. No wathiĩ, no wathiĩ ũrore ũthiĩ wardrobe yake ndũgĩkora thuti ona ĩmwe. Nguo iria nacio njega mũno nĩ kamera cia magana maya. Cia magana merĩ. Njũĩ ndacanagũra ekĩte rasta. Wamũrora gũtirĩ mũndũ ũngĩheka kĩ? Ũngĩheka wĩra, no thikĩrĩria. Rĩu ndakwĩra ithuĩ atĩ no tũkĩagaga mawĩra. Twambe tũkĩte andũ marenda mawĩra. Ũndũ ũngĩ. Yes, to ũcio rĩu nĩ ũndũ Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Yes. That is a micro factor. Micro, Kĩrĩa kĩragiria yuthi mone mawĩra. Ayuthi matirĩ, wokorwo wĩkĩte BCom, ikata mũndũ wa BCom, tiga gũikara, tiga kũhana ta njege, nĩguo ndĩrenda. Andũ matige kũhana ta njege. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ, nĩ ndawa cia kũrebia. Ũgakora ũreka BCom with a degree, no bangi wa gwĩciria mũtwe ũgĩka atĩa? Ũkĩrũga. Ũgĩte kongocity. Yes. Rĩu ũrokĩrĩkia ũgĩthiĩ kũria wĩra. Okorwo ona nĩ korwo nĩ kambuni yakwa ndĩ, ona niĩ ndĩmona korwo ndĩ ta mũyuthi na korwo nĩ kambuni yakwa rĩ, nĩ ngarora mũyuthi ngona kĩ ndingĩandĩka. Rĩu ngĩra atĩrĩrĩ, ona tũkĩagaga mawĩra, ona tũkĩblame thirikari, nĩ wambe tũtige na ndawa cia kũrebia, na wĩikare ta mũndũ ũrĩa ta mũndũ ũretha wĩra. Ũkorwo mũtwe wĩ kĩ? Kongocity ĩkorwo ĩ sober. Rĩu ona economy nĩ kwagĩra rĩ, njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩagaga mawĩra rĩ, Kenya is a population of 40 million Kenyans. Wĩ sawa na nĩ wĩcirie kaũndũ kangĩ ũngĩka atĩa? Kaũndũ kangĩ ũngĩka wĩ sawa. Kongocity town no wĩcirie kaũndũ kangĩ ũngĩka. No rĩu ona youth aingĩ ona makĩaga mawĩra nĩ metete mũno. Nĩ metete mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ iharo-inĩ nyingĩ, ũthiĩ iharo-inĩ nyingĩ ũgakora youth mathire kũu makomete no meraga marachana. No ũkĩandĩkwo wĩra wa bengi kana wandĩkwo wĩra handũ hangĩ ũkĩrĩaga mĩra, ndũgũgĩthiĩ kũnungĩrĩra customer. Acio nĩ ma tarĩ ũhoro wa micro. That's the macro factors. Yes. Some those are some of the kiria. Nĩ twarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo frustrations. Nĩ ndathomire, nĩ ndonire, nĩ ndekire ũrĩa ndekire, nĩ ndekire maũndũ mothe marĩa ndabatiĩ, no rĩu nĩ ndatuĩka frustrated. In what way? Ndathomire no rĩu ndirĩ wĩra. Frustrations. Frustration yuka kuma rĩrĩ. By the way, niĩ ndekĩte campus 2020, ndonire wĩra, no kwĩ mwaka ũmwe ndaikarire itarĩ wĩra. Ngĩikara nja itarĩ wĩra. Na frustration yumaga rĩrĩ, nĩ wakĩrĩkia, nĩ thukuru ndamenya gũtũmĩrwo tũbeca twa kũrĩha nyũmba. Warĩkia thukuru rĩ, mũciari agakũrekere, agakũrekereria. Arabu expectation ya mũciari rĩ, nĩ makorwo makĩ expect expectation ya society nĩ ma expect wathoma weka okorwo weka BCom kana weka course ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kana weka engineering rĩ, ma expect ũkorwo wĩ mũndũ, there is a very huge expectation. Na wewe gũkũ economy wakorwo nĩ hatirĩ ndona kĩndũ ndona wĩra. Ũgakĩnyitwo nĩ depression because the pressure that you have versus what you are facing on the ground ni totally different. It's totally different. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, ona tũkĩagaga mawĩra rĩ, ona nĩ waga wĩra rĩ, just be patient na wĩhoke Ngai. Wĩhoke kĩ? Wĩhoke Ngai. Tiga gũthiĩ kũnyua ndawa. Tondũ unanyua ndawa, you have not solved the problem, but you have just transferred the problem to another day. Yeah, you have made the situation worse. Good. Yeah. Wanyua ndawa mwĩroreri wakwa na makĩria mbeũ njĩthĩ no igua ndũna korwo ũgĩ solve problem, you just transfer the problem to another day. Tũrĩ hau hegie kĩndũ gĩgwĩtwo frustrations. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo mental health gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Tondũ wa kĩ? Andũ aingĩ nĩ magĩaga na thĩna wa meciria, tondũ thĩna wa meciria ũrehagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo stress. Stress ĩkambatĩra ĩgatuĩka depression, ũgatuĩka rĩu wĩna thĩna wa meciria. No waria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩ ona kũrĩ ũhano kana kũhana ũguo rĩ, at least try something else that you can do. No rĩu rĩ, twĩna andũ kũmenta mbeũ njĩthĩ ya kũmera atĩ wona waga wĩra ũguo we waugire nĩ waga wĩra mwaka ũmwe no ndwaikarire ũguo. Andũ arĩa mararĩria mbeũ njĩthĩ aya nĩa? Because that was the same question tuma nayo na mũndũ ũrĩa tuma naye tũranie atĩrĩrĩ, do you have mentors arĩa maramenta this young generation? Mentors mekuo. No rĩu njuga atĩrĩrĩ, mũicaria ndarĩ karoga tuhu. Yes. Nĩ wanyita? Mũicaria ndarĩ kĩ? Ndarĩ karoga tuhu. Njuga atĩrĩ, niĩ mwaka ũcio ũmwe ndaikara itarĩ wĩra rĩ, hĩ, ndang'eng'ana. Nginya ngĩthiĩ ngatuĩka blogger. Ngĩgeria nginya gũtirĩ ũndũ itekire hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ ũndũ itekaga. Hĩndĩ ĩyo ũrablogera ũ? Ona ciaca arĩa marĩrĩirwo nĩ ndablogaga. Nĩ ndathomagia gĩkundi kĩa bloggers. No na gwĩciria no marĩ ndathamagĩrwo kuma ciringi 4,000 kana ciringi 5,000. Ndoragio wĩkĩte kĩ? Ngauga ndorio we ũrenda atĩa? Ngauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũndũ wĩkĩte journalism ũngĩmblogera. Nĩ ndekĩte journalism. No nyita. No ti koci rĩkĩ gĩathomeire. No ndaruta wĩra ndaruta wĩra ũrĩkũ ũrĩa ũrondeka. Nĩwe warumagia andũ online Paul? Ndarumia andũ online mũno mũno mũno. Ndagoria gĩkundi kĩarĩ ho na ndathokagia youth angĩ aingĩ tondũ nona rĩu nĩrakĩenda kũgĩa rĩtwa online. Ndaruta wĩra ũrĩa ũreka atĩa? Ũroneka. Okorwo nĩ handũ nderwo ũguo, nderwo youth mekwenda account, mekwenda kwarĩrio. Ũrenda marĩrio atĩa? Ona to gũthiĩ internet gakĩ research gathiĩ gakĩmarĩria. Gũtirĩ kosi ndahanaga broker, gũtirĩ kĩndũ ita broker hĩndĩ ĩyo. Na mwaka ũcio ngĩthiĩ nginya ngĩkĩona wĩra. Rĩu ndĩkwenda kwĩra youth atĩrĩrĩ, be self confident. Nwanyita? Na ngwĩra atĩrĩrĩ, ta wĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ wa nyina ũrĩ, gũtirĩ mũndũ wa nyina wa ũrĩa ũngĩ. Nwanyita? Ndũgĩaga gũkũ Nairobi atĩ wĩte tondũ nĩ waga wĩra wĩtue hohe hahe. Nĩ ũkuona kana ũcoke gĩcagi. Na wacoka gĩcagi rĩ, Ũtigane mathĩna matarĩ kuma rĩu mũndũrũme kwĩragwo mũndũrũme nĩ wa Ngai na kĩna riũa. Rĩu kwenda ona waga wĩra, ruta kawĩra karĩa kareka atĩa karoneka, na we kĩmbere mbere we ruta kawĩra karĩa karoneka, bora kĩũhũne, bora kĩũhũne wone kĩndũ gĩa gwĩkia, ĩĩ wone kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa ũguo twaria ũhoro wa mentorship na tũrĩ hau rĩ, nĩ tũrania atĩrĩrĩ, aciari arĩa mekuo thaa ici, ciana iria mararera, what kind of children nĩ ciana ihana atĩa iraumĩra? Tondũ rĩu ũguo uga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ rĩu no ndoka Nairobi ndĩ mũndũ hohe hae, ndĩrenda kũruta wĩra hanona ai kaba rĩu njokete gĩcagi. Atĩrĩrĩ, baba kĩndĩ nĩ angũmaga mũno, baba nĩ angũmaga mũno kĩndĩra kwanja ngora njikarĩte riko ngĩruga akanjĩra uma wĩra twakũruga akanjigata na kũrĩa nja, ngeciria baba rĩngĩ nĩ kũmena aramena, no niĩ ndaga ndĩrenda njikare na mami mũno, nyendaga nyume na gũkũ nja njikare harĩa nja harĩa ararutĩra kawĩra gake nĩguo hote gwĩka atĩa ndigatuĩke mũndũ rũme hohe hahe. Rĩu rĩ, ciana irarerwo mũno thikũ ici gwĩtagwo kamami kababa rĩ, ũgakora ona ũrĩa ũrarerwo mĩrerere ĩrarerwo ciana thikũ ici rĩ, onia mwana ũrĩa bũrũri wĩkĩte atĩa ũhana, atĩ ti mwana ahũra thimũ rĩ, ũkamũikĩria kĩrĩa arenda, ũkamũitĩrĩra mbeca, ũkamũitĩrĩra mbeca, tondũ rĩrĩa karĩkia harĩa mbeca ĩrĩa yage na ndarĩ amenya gwĩcarĩria, nĩ ambe rĩrĩa ciana makĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ gwethwo ciethagwo, nĩ kwagaga, na nĩ gwethwo ciĩkaga atĩa ciethagwo. Na okorwo ngũhe example na hĩndĩ, yes, Ahĩndĩ they are very successful. Na ũngĩthiĩ nduka ya mũhĩndĩ ũkoraga mwana wake ha hau mendagia nake, mendagia nake hau ũguo, okorwo nĩ cuma arendia akamenya ũrĩa yumaga, atĩ ona angĩthiĩ ume athiĩ ribu rĩ, kana mũhĩndĩ athiĩ nĩegũtuĩka mwana wake ha hau akĩendia. No ũkoraga ta rĩu gũkũ Mount Kenya mũno, ũkoraga mwana mũthuri ndenda kuonia ciana ciake wĩra ũrĩa arutaga nĩguo rĩngĩ itikamũndithĩrwo. No nĩ wega mũno mwana ũkĩmũkũria mũigage ha ta kwanja ta mwana wa kahĩĩ agĩrĩire aigwo haha, akorwo akĩmenya nĩ kũrũa kũrũagwo. Ĩĩ, ti hahũthũ, ti hahũthũ ũrĩa andũ meciragia, ti hahũthũ ũrĩa andũ meciragia. Rĩrĩa tũgwĩta ũhoro wagi wa mawĩra rĩ, no gwĩta mwana wa kahĩĩ, nĩ tũranie mwana wa kahĩĩ na mwana wa mũirĩtu, no wĩ riski-inĩ nene ya kwaga wĩra. Niĩ ti ndauga, and what I'm gonna say here, it's more, it's so much declassified. Nguga atĩrĩrĩ, niĩ nyonete kũrĩa nyonete mwana wa kahĩĩ agĩte wĩra rĩ, akona stress maita maya, maita mana, maita merĩ kana mana, tondũ rĩrĩ, sorry to say, mũirĩtu angĩaga wĩra na acoke, ta rĩu my sister angĩaga wĩra acoke mũciĩ rĩ, kũu nĩ gũikara mũciĩ na aikare kũu nyũmba ya mami neke atĩa, no ningĩcoka na niĩ ngĩhara njoke mũciĩ, mami ndangĩenda kũnyona kũu, gũtuo ndĩkĩ ndĩ mũgũta, because there is a high society expectation, correct, that on a man that you must succeed. Nĩkĩo ndĩrenda mũndũ ũrũme wĩikare wĩ sober. Ĩĩ, Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai wa Iburahĩmu no arĩũka. Ĩĩ, koguo mũndũrũme ena higher chance ya gũkorwo mũndũrũme ũtarĩ mbeca ciringi mũhuko, gũtirĩ gũtirĩ waku kwega, ũthiĩ handũ ũkaingatwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ rĩrĩ, nĩ ũrathiĩ handũ hathĩnjagĩrwo, ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ handũ hathĩnjagĩrwo nyama na hena na rĩngĩ hendia mũtura hau nja, he ngui ciũkaga kũrũra hau nja, na ũrĩa ahũra thubu amĩona akamĩgũtha ihiga yũre nĩguo ndĩkone na kĩ, ndĩkone na kĩnuku. Mũndũrũme korwo very very highly responsible, ũrĩkorwo hana ta ngui ĩrĩa ĩthiaga kũhĩria mbuci ĩkagũthwo ihiga nĩguo ndĩkone na nyama. Wow. Yeah. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo addiction, nĩ kũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ addiction, tũranie atĩrĩrĩ, wagi wa mawĩra nĩguo ũracũngĩrĩria addiction, then tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩu niĩ nĩndakinya handũ toguo ũtarĩirie, nĩ ndathoma, nĩ ndarĩkia, na nĩ ndona rĩu ndirona wĩra, koguo mũndũ akaingĩra into drugs, that causes addiction. Addiction ĩyo ya ndawa cia kũrebia rĩ, tũkũmĩsolve atĩa na tũgwĩka atĩa? Njanjĩra nĩ ngũtarĩirie, nguga atĩrĩrĩ, there are micro factors and the macro factors. Na nĩ andũ atĩrĩrĩ, okorwo gũtirĩ mawĩra, nĩ tũretĩkĩra gũtirĩ mawĩra na gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mawĩra, no ndawa ti solution. Na ndauga ndawa cia kũrebia ti kĩ, ti solution. Yes. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, we tap on the macro factors. Which are? The government. What, how does the government to do? Ebu nguhe example. Na nĩho tũkũingĩraga hau. Ebu nguhe example. Bũrũri wa America rĩ, kĩrĩa wekĩte rĩ, nĩ atongoria wagĩire, na njugaga ũguo, ti bũrũri ti Ngai wa kũu, ti kwa Kanani kũrĩa ciana cia Isiraeli ciathiaga, kũu ti kwa Kanani, no nĩ atongoria marĩ kũu rĩ, they were able to create a good environment. A good environment. Mekire ũguo ĩ, America rĩ, nĩguo nĩ makĩheana green card, to kũrĩa gũtirĩ aruti a wĩra, maheana green card nĩguo mone kĩ, mone aruti a wĩra. No gũkũ Africa rĩ, nĩ aingĩ, nĩ aruti a wĩra gũtarĩ, nĩ mawĩra gũtarĩ. Nĩkĩ mekire, kĩ America mekire? They created a good environment. Correct. Investors magĩũka gwĩka atĩa? Yes. Gwaka makambuni. Yes. Na Maka makambuni hau niho tuonaga, hau niho mawira mekaga atia, monekanagira. Ona tũngĩtwara kanitha tũhoyaga na tũhoe Ngai anini aithe stress. If you are not able to sort the genesis of this problem, gũtirĩ tũngĩka atia. Nĩ thirikari na atongoria tũracagũra ma create a good conducive environment na mamakete bũrũri witũ, meta investor moke meke atia, moke makambuni gũkũ, kambuni cia kuo no ciretha aruti a wĩra nĩguo. Haya, tori ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa maheanagwo nĩ thirikari, twanaigua nginya president akiuga atĩ nĩ arathire bũrũri wa nanja aretha mawĩra 2500, no rĩu andũ a gũthiĩ kana gũgakorwo na thĩna hau. Mawĩra maya mathiagwo kana maheanagwo nĩ thirikari, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ wamo? So ngwĩciria bilateral agreement, tarĩu thirikari ya Kenya na thirikari ya Saudi Arabia mena bilateral agreement to export. Tarĩu youth ya NYS ngwĩciria na cohort ya mbere ndĩronire nĩ namba ĩrathiĩ. In the short run rĩ, tũtigũkĩblame Ruto tongorwo nĩ thĩna aragĩkorire, tũtigũkĩenda mwaka ũmwe thirikari-inĩ, tũrĩa tũngoja in the next 5 years. No as per now rĩ, tondũ arĩmi matikĩrĩ mawĩra rĩ, na kambuni ciroka cia overnight cia youth mawĩra rĩ, ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno areka, na thirikari nĩ yagĩrĩire ithuĩ twĩna obici ya Foreign Affairs, tũrĩhaga igoti nĩ tũkũmĩ fund, magĩrĩire othe makona kũu nja wa bũrũri magethera youth wĩra. In the short run, mũire mũtongoria wa bũrũri rĩ agĩkiriĩte a conducive environment, kambuni rĩu ngwĩre korwo nĩ niĩ mũtongoria wa bũrũri kana eciria ũmũthĩ agwĩte ahe gĩtĩ kĩu gĩa Foreign Affairs, nĩ ũrĩa ingĩka angĩhe gĩtĩ kĩu gĩa Foreign Affairs ngĩthiĩ na gũkũ. Tarĩu ngũhe example rĩ, bũrũri wa Israel rĩ, it's a pure desert. Correct, but thikĩrĩria na gũkũ gwitũ na gũkũ ũguo gũgwĩtwo gĩthiĩ marutabiti na gũkũ ũguo rĩ, kũu nĩ kũndũ na gũkũ nĩ gũkiuraga, na andũ acio ngwĩraga moragagwo nĩ kĩguũ na makoragwo nĩ riũa. Ingĩthiĩ bũrũri na na gũkũ kũu gũtangĩtwo nĩ andũ, ndĩkũ market njuke twĩna mũgũnda tũngĩmũhe mũgũnda wa burĩ, mũke mwake makambuni manyu manyu gũkũ. Okorwo nĩ ta airport ĩyo ya Isiolo, the Isiolo airport rĩ, ndĩmĩtue very very much operational, njoke mĩgũnda yothe ndĩmĩheane. Rĩu njoke thiĩ njĩre kambuni cia na gũkũ nja cia America na kũ na Israel, ũkai ona mĩgũnda ĩyo, he mũgũnda ndamũhe ũngĩrĩmwo, nĩ wanyita mũgũnda ũcio tũramũhe burĩ, and we won't even charge you the custom duty. Tũmaketi kĩ tũmaketi bũrũri witũ na kũu nja. Rĩu ko ndaheo gĩtĩ kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩciria mawĩra na kũu na kũu kũrathamwo na gũkũ kũrathamwo na gũkũ gũgwĩtwo Marsabit na kũthiĩ na kũu ũguo, kũu nĩkuo mawĩra mangĩkorwo, kũu nĩkuo andũ mangĩenda kũra Nairobi mone na kũu. The other thing ĩkosaga unemployment nĩ rural urban migration. Tondũ ngwĩciria mũthũngũ ehera, mũthũngũ tũingĩta mũthũngũ ehera gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, mawĩra marĩ gũkũ taũni, mawĩra marĩ o gũkũ taũni. Rĩu mũndũ wothe oraga agoka kũ taũni. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo tarĩu aikari a Mount Kenya mũno rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ muonaga kwĩ andũ mokaga mũno, itonga cia thoni iokaga na ngari ciao ciĩtagwo ndaĩ, moka magapaki hau kambe makĩnyua. Rĩu ngwĩciria nĩ makirĩte mentality atĩrĩrĩ, mawĩra mega makoragwo kũ makoragwo taũni, makoragwo kũ makoragwo Nairobi. So we need to curb rural urban migration. Andũ matige gũthama taũni-inĩ, icagi-inĩ icio rĩ marathama nĩguo moke methe mawĩra gũkũ taũni rĩ, tũkirĩte mawĩra na kũu. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ĩgĩaka nyũmba cia affordable housing, na nĩ ũrakora andũ makĩrwo atĩrĩrĩ, thaa ici gũtarĩ mawĩra, thiĩi hau. Mũndũ akeyũria rĩu niĩ na ndigiri yakwa ya pharmacy rĩ, nĩ ngũingĩra mĩako-inĩ gũtukania mawĩra. Ndauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena ndigiri by the way ti aingĩ, andũ arĩa mena ndigiri ti aingĩ by the way. For example, andũ arĩa mona grade ya gũthiĩ university rĩ, 15%, it is just 15% ya andũ arĩa mekaga atĩa kando ngiri na meka KCSE rĩ, andũ 15 nĩo mathiaga university. Kumbe andũ arĩa mena ndigiri ti aingĩ ũguo mũno, na hena arĩa matarĩkagia, ndũkariganĩrwo. Ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo gwĩka nĩ rĩrĩ, bado tũcenjie gĩthomo gitũ, no nyita education structure, tũtige maũndũ mothe, gĩthomo gĩtiakorwo na theory, na thirikari nĩreka wega mũno to invest in TVET institutions, mũndũ akona kaũndũ angĩka atĩa, a skill angĩka, tondũ ũngĩthiĩ maũndũ mabũrũri maya developed, mawĩra ma ndigiri ona matirĩ mbeca nyingĩ mũno ta mawĩra maya kĩ nĩkĩigua na mũndũ umĩte gũkũ ekĩte ndigiri yake athiĩ bũrũri wa America nĩ arĩa green card, ambaga gũthiĩ gũthomera tũndũ tũu twĩtagwo anga health care, anga gũtuma njuĩrĩ, anga gwĩka, kũu nĩkuo mbeca ikoragwo. So we need also to check to restructure. I don't know whether the CBC will solve the menace. Yes. No rĩu ngwĩciria nĩguo tũkwenda tũcenjie. Haya, on top of that, o tũkĩranagia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo restructuring, mũndũ wĩ harĩa na nĩ graduate, ũhoro ũyũ wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi ũngĩmwĩra atĩa aume athiĩ kana nĩ aume agethe wĩra ĩkoneka ndande menyaga mbeca cikumĩte kũ wahũta ndande ndera kũmenya kĩrĩa mbeca cikumĩte. Na ndandĩmenyaga kana wĩna ndigiri kana ndũrĩ. Kũhũta no ũrĩka atĩa? No ũrĩhũta. No wĩhũta. Niĩ njĩkũra Kariuki maũndũ marĩa ngeretie haha itarĩ wĩra mwaka ũmwe, maũndũ marĩa ngeretie. No ĩkorwo arĩ blogger. Niĩ gũtirĩ ona kũhũta gũtirĩ itangĩka. Ona kĩgoco rĩ njiraga gũtirĩ itangĩka mbũrake mone. Niĩ gũtirĩ itangĩka. Na ngona mũno thiĩ Facebook page yakwa nĩ ũkuona. Nĩ ũkũrigwo gũtirĩ itekaga ndĩ haha gũtirĩ itekaga. Mbũrake ĩtĩkia atĩa? Because you need to be on a high alert. Bũrũri tondũ nĩguo bũrũri wĩkĩte atĩa ũhana. No ti wĩkonote. Ngwĩra gũtirĩ mũndũ ũmenye na ũrĩa ũngĩ. Twaria ũhoro wĩgiĩ andũ aya tũraria ũhoro megwĩtwo the graduates. Bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 gwakinya kuma gatagatĩ ũguo gũikũrũka ũguo rĩ, bũrũri nĩ ũkũrekereria a lot of graduates. Na kĩũria kĩa mbere graduates aya marekererio rĩ, meciragia kana nĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo expectations. Ndakĩrĩkia thukuru rĩu niĩ nĩ nyandĩkwo nĩ kambuni na heo mũcara ũrĩa ndĩrenda. Expectations cia andũ nĩ icũngĩrĩirie aingĩ gũkorwo makĩũgwata ngoro ciao ikũritũha. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩ warĩ niĩ ngũmwĩra from my own experience. Ũngĩkũhe CV yakwa rĩ, ĩna page cigana? 3. CV yakwa ĩna page 13 kana. Na niĩ ngwĩra ona wĩra wa mbere kwarĩ kwandĩkĩtwo ndĩna ndigiri yakwa yarĩhagwo ngiri cigana? 5. Ngiri cigana? 5. Nĩguo ndayo ngiri icio 5 rĩ, hau niho ngĩ-proof no ndute wĩra. Ngĩka atĩa? Ngĩheo wĩra. Rĩu mũyuthi ti kwega. No na wewe ũka expectation ciaku gũkũ nja. Woka na expectation. He rwĩmbo rwairwo Kariũki wa Kĩandege ĩ. Akiuga atĩa? Woni wĩ njacĩ. Augire woni wĩ njacĩ. Ĩ woni wĩ njacĩ na nĩmenyete ũguo. Ndaugaga niĩ na ndeciragia ngũthoma nyume gũkũ nja na ndigiri yakwa ya finance. Heo wĩra wa ngiri igana rĩa 50. No ndoka ũguo ndarora ndambĩrĩria na ngiri 5. No ndaruta wĩra wega rĩ, ngĩhũrwo mũcara maita makĩrĩte 10 na kĩndũ no akĩnyita. Rĩu rĩ we ume gũkũ nja wambe wĩyonanie tondũ the market here ĩrenda mũyuthi, ĩrenda mũndũ ũngĩruta wĩra. Kĩu gĩthomo wĩna kwambia ũriganĩrwo and he kĩndũ thimũ yaku ĩngĩanjia kũhangi rĩ, he kĩndũ tũtugaga he ũndũ ĩbomwatagwo no nyita factory set. Uma wambe factory set gĩthomo kĩu wĩna kĩo no na rĩu ũke gũkũ wambe ũcoke wambe gwĩciria ũrĩa ũngĩka kĩ ũngĩona mbeca. TVET nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ TVET na nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno andũ makiuga atĩ matirenda kũingĩra TVET kana makiuga gĩthomo gĩa TVET gĩtikinyanĩire. Na nĩ twauga atĩrĩrĩ, harĩ project nyingĩ iria irekwo thaa ici, kothi cia moko nĩcio iraria, kĩhũthĩre rĩtwa rĩu, nĩcio irongania mbeca iria nyingĩ. Harĩ na mũndũ ũkoragwo ũhũthĩtie TVET, ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu mũhũthĩ kana ndũkamĩhũthie kũu nĩkuo ĩyo nĩwe ĩrarĩa. TVET nĩwe ĩrarĩa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũrie andũ maumaga Kenya acio marĩra ma green card. Ĩ ũmori mathikũ mamba gũthiĩ TVET kũra ona korwo nĩ ka mĩeri ĩno. 6. Ĩ ndigwĩciria korwo mũndũ umaga Kenya agathiĩ America na ndigiri icio ciake agathiĩ kuona wĩra wa ndigiri kũrĩa. No nawona ta rĩu America ndaigua wĩra wa ndigiri rĩ nĩ ũkorwo ũrarĩhwo dola 30. Ithaa rĩrĩ, ithaa rĩmwe. No athiĩ wĩra ũcio wa moko akorwo nĩũrona nginya dola ciaku 60 kana 70. Rĩu kũrĩa rĩ it's a complete reverse of the economy. No anyita. Na rĩngĩ rĩ Saudi Arabia matirenda andũ. Saudi Arabia rĩ kũu kũrathio mawĩra rĩ. Marenda andũ a kũruta wĩra wa moko tondũ andũ athomu andũ a mandigiri mekuo. Andũ matarĩ kuo nĩ andũ akĩ nĩ mawĩra maya ma moko. Yani rĩu ndauga ciana ciakwa. Ta rĩu ciana ciakwa okorwo ndagĩciara cikĩgĩa magũrũ tũkĩaria nawe no ndaciara. Ndaciara ciakwa nĩwanyita ndĩrenda ciakwa ciga technical course. Technical course ndikwenda cikorwo ta niĩ ngĩetha wĩra Nairobi. Cigatuĩka mambura ta niĩ ngĩetha wĩra Nairobi. Ndĩrenda mũndũ ageragwo thukuru oragia akarĩkia rĩ. Unamaliza lini akagĩrwo thukuru nĩ kĩ akageragwo thukuru nĩ kambuni ĩrĩa ĩramũhe wĩra. No rĩu thaa ici andũ graduate nĩ mathomire rĩu mawĩra gũkũ nĩ wona Ngai wona wĩra rĩ cokagia Ngai ngatho. No ũrute ta mũndũ wĩna hakiri. Na bado nĩ ngwenda kwĩra yuthi atĩrĩrĩ, bado waheo wĩra kũrĩa wathiĩ kwandĩkwo rĩ, ruta wĩra tarĩ waku ũreka atĩa? Tiga kũruta wĩra kĩndũ kĩrĩa kĩratũma nginya yuthi aingĩ na ta thiĩ Nairobi ona wone he mũndũ ũrenda mũndũ angĩandĩka but someone who he can really trust, he or she can really trust akaga. Tũtigane twĩkĩra wega twĩkĩre ũndũ wa mbere nĩ njugire nĩ nĩngwenda gũthiĩ ngĩririkanagia yuthi mũtige gwĩkĩra ta njege no thikĩrĩria ũndũ wa kerĩ tiga kũnyua ndawa cia kũrebia. Ũndũ wa gatatũ waheo kĩbarũa ruta wĩra wega, prove yourself that you can really work. Ĩni maũndũ macio matatũ mau nĩmo key. Twambĩte kũingĩrĩra thirikari, nĩtũkũingĩra thirikari ũrĩa ĩbatiĩ. No mau matatũ Twambe tũcenjie twĩ ta youth. Ona nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ thirikari rĩu. Hĩ, ũhoro ũyũ nĩ mwega, nĩ ũgĩire cama. Aya, maũndũ nĩ matatũ nĩ werwo. Maũndũ nĩ mau matatũ. Matatũ. Wa mbere, micro factors nĩ maigana? Matatũ. Matatũ. Tiga gwĩkĩra ta kĩ? Tiga kwĩhumba ta njege. Namba 2. Ũgakora mũyuthi ekĩte BCom, no amũrie kosi ĩrĩa ekĩte no nĩ makanika. No thikĩrĩria. Namba 2. Ũgakorwo wĩkĩte hana kosi ĩrĩa, ũrĩkia atĩa atĩa? Hana kosi, tiga gwĩkĩra ta njege, hana kosi ĩrĩa ũthomeire. Namba 2. Tigana ona waga wĩra nĩ tũĩ ndũrĩ wĩra. Tigana ndawa cia kĩ? Tigana ndawa cia kũrebia. Because you are still worsening the situation. The situation. Wa gatatũ waheo kĩbarũa, ruta wĩra tarĩ waũ, ruta wĩra tarĩ waku. Tiga kũruta wĩra tarĩ. Ona tũtanaingĩra thirikari nĩ gũgũtwo na kĩndũ gĩgwĩtwo the generational change. Nayo nĩ ĩcũngĩrĩirie andũ aya tũreta Gen Z. Rĩu tiga Gen Z, hena roti ĩngĩ yũkĩte ndiramenya ũrĩa ĩtagwo. Rĩu ĩyo na nĩyo worse gũkĩra Gen Z. Matirerĩka, matirerwo, matirenda kũigua ona mekwo atĩa. That generation gũgũthiĩ atĩa tondũ rĩu acio nĩ maronekana ta hena thĩna hakinya nĩ maũndũ maya. Atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ gĩa atĩrĩrĩ, ĩkũhũma ndĩrĩ mũtĩ ĩtekaga atĩa, ĩtombaga. Megũkinya handũ mahũme na gũtirĩ mũtĩ matarĩũmba. Ũtecenjia nĩ ũkũhũta. Wathikĩrĩria, ĩkũhũma ndĩrĩ mũtĩ ĩtombaga. Ayuthi aya nĩ macenjie na mageri gwĩka atĩa, na mageri kwarĩrio. Tondũ na ayuthi aya no matireka atĩa, matirerĩka. Ĩĩ. By the way, ona ũngĩka kambuni ĩrutagwo wĩra, mũndũ okaga wĩra wa noga, ona wĩra rĩ, nĩ arĩhwo mbeca njega. Akaremwo nĩ gũkĩra kĩroko, ngana athiĩ kĩ, okona nĩ atiga kĩ, nĩ atiga wĩra. Ĩĩ. Akanja kũnyua tũbangi na tũcohi tũtũ twa ikũmi ikũmi. We. Gũka gwĩka atĩ ĩkũhũma ndĩrĩ mũtĩ ĩtombaga. Good. Airĩtu, airĩtu rĩu nĩho rĩu tũrĩ ona tũtanaingĩra thirikari. Aya rĩu nĩo monekanĩte gũkorwo marĩ kĩenji mũtĩ. Marauga matirabatara kũruta wĩra. Nĩ ethe gĩthuri kĩmwe. Ĩĩ, ona hena rwĩmbo ngwĩciria mainĩirwo ũhoro wa gĩthuri kĩmwe gĩkũrũ. Maikare nakĩo. Na rĩu nĩho tũracoka tũkaigua njũragano cia mahinda kwa mahinda ikĩhandĩka. Gũgũthiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Paul? Atĩrĩrĩ. Yes. Ndakwĩra wainĩ wake ndege nini rwĩmbo nĩ thigagia nyĩmbo ciake augire atĩrĩrĩ, nĩ ndakwĩra kaingĩ woni wĩ njacĩ. Woni wĩ kĩ? Wĩ njacĩ. Yes. Ayuthi ta rĩu ũrakora, sorry to say, ũrakora niĩ nĩ hĩndĩ ndĩreyaka. Ndĩ second hĩndĩ ndĩreyaka. Yes. Hĩndĩ ngwĩciria rĩu ũrĩa ndathiĩ na experience noguo ngũthiĩ ngũrĩte kĩwĩra-inĩ ngongererwo mũcara kũringana na experience ĩrĩa ndĩ nayo. Rĩu mũirĩtu wa marika makwa rĩ, no one ta itarĩ na mbeca nyingĩ ũguo kana tũbeca tũrĩa ndĩrakuo ta tarĩ tũbeca twa mandathi. Tondũ nona rĩu ndarĩkorwo na ndirĩho ngiri igana thaa ici na nĩ I'm just on the process of becoming someone who I want to be. Athiĩ agakora mũthuri wĩna mĩaka 45, wĩna mũtumia wake na wĩna ciana ciake gĩcagi, akona hatirĩ handũ oke ni date rĩ, agethe mbaba tondũ mbaba nĩ nĩ investĩte tũbeca wega. No mbaba ũcio rĩ, ena mũtumia wake, ena ciana ciake. Mbaba ũcio wĩna mũirĩtu ũyũ rĩ, ena bata nake just for the short run, ahote gwĩkenia tondũ tũbeca kĩna tuo na mũirĩtu wake tũbeca. We mũndũ ũngĩthiĩ by the way, ona kũrĩhĩra mũirĩtu ciringi ngiri thate mathiĩ Diani. Ti kĩ? Ti thĩna tondũ mbeca enacio. No rĩu niĩ Chege no ngũrĩhĩre mbeca cia Super Metro. Rĩu akĩrora Chege rĩ, akarora uba ndira afford rĩ, makona hatirĩ bata gũkĩruta kĩ, gũkĩruta wĩra. Na baba acio thĩna ũngĩ rĩ, okorwo baba ũcio nĩ aramũgũrĩra njohi cia goro. Na niĩ ndihota gwĩka atĩa? But our ladies are not patient. Niĩ ngĩgũtha mĩaka 30 rĩ, you know we say men age like fine wine, no anyita. Ngĩgũtha mĩaka 30 rĩu nĩguo ndĩna bata. Wakora ayuthi airĩtu makinya mĩaka 28 29 rĩ, baba arĩa nĩ amateire, nĩ maingĩrire into drug abuse naki naki naki. Rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ, makirĩrĩrie. Na kagwacĩ kega mũndũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwenjera enjagĩra, makirĩrĩrie. Na makirĩrĩrie, tiga ihenya, tiga tamaa, kirĩrĩria. Ngai wa Ibrahimu no arĩoka gũtũrora. Yes. He kĩndũ wagweta hau, the process. We don't want to follow the process. Nĩ ũtuĩkĩte challenging atĩ ũguo wakwa kwaruta ũguo warĩkĩrĩria atĩ kirĩrĩria kirĩrĩria Ngai wa Ibrahimu no arĩoka gũkũrora. Mũndũ aroria ngũkirĩrĩria nginya rĩ? The process. But then the problem rĩ, sorry to say rĩ, ũthiĩ auction nyingĩ mũno cia mabengi, cia mabengi. Othe ũkora ngari KDM, KDK Nĩcio ciho. Cia auction. Ũkario ngari ĩno nene ya mĩeri ĩrĩ mĩthiru, na plate rĩu ya mĩeri ĩrĩ mĩthiru, nĩ kĩrathiĩ na mbere, ngari ĩno yatahwo atĩa? Tũrakora mũyuthi rĩ, nĩ ũndũ wa pressure ya society rĩ, athiĩ ona ngiri magana merĩ erwo no aige wĩra nĩyo ngari ya Mercedes ya mirioni 3 akathiĩ akoya. 2 months down the line rĩ, akaremwo nĩ kũmĩrĩha. No nyita. No rĩu but ayuthi matirenda gũ trust the system. Okorwo wĩna 5 milioni thaa ici rĩ, handũ ha kũgũra ngari ya 5 milioni no car is a liability rĩ, kota gũra ngari ya 500,000 ga second hand kega, ũthiĩ ũturithie ĩ ici 4 milioni ũthiĩ invest handũ igũkũra ĩ, so that 20 years or 30 years, Nĩ 30 years from ĩkũrehe now, mbeca. money will be working for you. No ũrakora mũyuth, ũrakora youth aingĩ matirenda trust the system tondũ marenda kwĩyonania. Ĩ twaruta forex, twĩna mbeca, ndoka na mbeca. Athiĩ akagũra Mercedes na nyũmba nĩ ya gũkombora, na nakũu akomborete mwene ndarĩ Mercedes iratwara, ĩ mwene ndarĩ na Mercedes, kumbe ena ngari ya goro kũrĩa kũrĩa akomborete. Ũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. Let's trust the process, by the way, let's trust the process. Wakora ningĩ rĩ, wathiĩ wandĩkwo wĩra rĩ, rĩa mũcara waku, oya mũcara ũcio waku ũgaye ũrĩa ũbatiĩ. No nyita no rĩu tũgathiĩ tũkagĩa tamaa, wakora nĩ wĩki- nĩ wĩiyire. That's why corruption is coming in. Wakora wathiĩ waheo wĩra rĩ, tondũ ũrenda kwĩyonania rĩ, nĩ pressure ya society, ũtware Mercedes na makari ma manene manene rĩ, ikara Ikara raini ikĩra kĩratũ kĩrĩa gĩa kũiganĩra. No thikĩrĩria. Kĩa gũkũiganĩra. Ĩ tondũ wathiĩ ũkora nginya nĩ maiyire, ũgabutwo kĩ, ũgabutwo wĩra. No nyita ũgakorwo nĩ wĩire mbeca, nĩ wabutwo wĩra, ũgatenya ũkinyĩrĩte inyanya. Yes. That's so bad. Yeah, it's so bad. Let's trust the process. Process nĩ no ĩruo, ũma nĩ atĩ ĩruo no, na ti hũthũ. But let's trust the process. No ũngĩmĩ trust na wĩhoke Ngai waku, ũma nĩ atĩ maũndũ maya nĩ megũka magĩrĩire. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ process, Paul no agwĩta kĩndũ gĩgwĩtwo peer pressure. Peer pressure. Twaria ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, but peer pressure, it's one of the site ĩrĩa tũngiuga ĩno nĩ ĩninĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno, tondũ andũ arĩa tũngiuga mahutĩtio na njĩra nene ti mbeũ njĩthĩ, na one of the ways ya kũnina mbeũ njĩthĩ nĩ through peer pressure. Tũkwanjĩrĩria hau ha peer pressure, tũranie atĩrĩrĩ, kũringana nawe, how has it affected mũyuthi ũcio? Number two, nĩ kũrĩ kĩhonia? Nĩ kũrĩ kĩhonia. Kĩhonia nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ Atĩrĩrĩ, nĩ kĩ kana peer pressure kũringana nawe, woni waku nĩ ũrĩkũ? Rĩu ndandĩka wĩra mbere, ndaheo ndakora heo ngiri cigana? 5. 5,000. Nairobi ĩno. Ĩ Nairobi ĩno ndarehwo 5,000 rĩ, wakora kwĩ mũndũ warĩhĩte na university no nĩ onire wĩra wa ngiri kĩ, wa ngiri 50, ngarigwo ĩ niĩ kandari ĩ kandari ingĩ irio kwa iroge no nyita kanjikũrĩte ĩ niĩ kacege rĩ, no tondũ mwana kandari ingĩ irio, kandari ingĩ irio kwa iroge. No ndanjĩ na kawĩra kau gakwa ka 5,000, ngĩthiĩ ngũrĩte, ngĩthiĩ ngũrĩte atĩa, ngĩthiĩ ngũrĩte ũguo nginya handũ ndĩrarĩhwo mbeca ingĩ ndĩrakĩrĩhwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndaikaraga maica marĩa ngĩrĩhwo 5,000 ndaikaraga gacingo. Na rĩngĩ wĩna mũhiki, ahikia Nairobi, ũngĩmũrehe gacingo handũ arakumĩra ũguo akaingĩra nyũmba rĩ, mũno mũno matikaga atĩa, matikenaga. Rĩu akora rĩu ndĩrenda gũthamĩra nyũmba ya two bedroom nĩguo ndarehe mũhiki agagĩkena. No anyita. I'm saying, I'm telling you what is affecting the youth now. Okorwo nĩ mbeca itarĩ rĩ, nĩ mbeca itarĩ, ndarĩhwo 5,000, okorwo nĩ mũhiki ũrahe peer pressure, nĩ njambe ndigane nake. Hiki ũrarĩ njuga nguga ona arĩa thaka ti aciare. Rĩu ĩno niĩ ndarehwo 5,000, niĩ ona mũhiki ndiakĩrĩ, tondũ ndikwenda oke gwakwa njikũnjũria na unakaa hapa. Na nĩ arona nĩ ũikaraga. Okorwo nĩ aciari marahe gĩcagi pressure, okorwo nĩ andũ mahe pressure rĩ, Bedroom na kitchen ci handũ hamwe. Ĩ nĩ cikare hau, okorwo nĩ mũhiki nĩ ikare, no anyita. I want to Rĩu gacingo karĩa waikaraga, bedroom, kitchen ciothe ci ona hamwe. Ona ĩyo ĩtagwo bed sitter. Single it's more worse. Single it's more worse, tondũ rĩu no ũngĩruga wega, ũngĩakia ngasi yothe ũrĩ mwana no No wahĩa nyũmba. Ona mũrengeti no ona mũrengeti no ũnyite mwaki, no anyita. Single is you know single life is much worse, tondũ arĩa maikaraga single rĩ, angĩkorwo arugĩra haha rĩ, no nĩguo rĩrĩ no ngĩakia kana ngasi ĩrĩ mbũkũ na ona no hau nĩho ndaikaraga, no thikĩrĩria. Ngĩthiĩ njĩkĩte atĩa, ndarĩhwo ngiri icio 5 rĩ, ona ingĩoya 3,000 ndĩhe nyũmba rĩ, njoke njĩre mami andũmanĩre mbembe kuma gĩcagi, njoka ngoka gathĩa, ngiri ici ciatigara igĩrĩ rĩ, cia kũgũra maguta na cia kũgũra tũnyeni igana pale. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, what I want to say is ikara ũrĩ ikĩra okorwo ikĩra kĩratũ number 43, ikĩra kĩratũ kĩrĩa kĩratũ Kĩrakũigana. Ĩ. Na andũ acio marakũhe pressure rĩ, tigana nao. Okorwo nĩ company ĩrakũhe pressure rĩ, Tigana nayo. Maburoku meherere. Ĩ ni maica maya nĩ maraihu, maica nĩ maraihu. And andũ No maũndũ marahe maya thũ ici kaũndũ gaita boda karĩ ndona kawĩra kega ndahotire gũthama kanyũmba, ndaikara kanyũmba kĩ kanyũmba kega. So nĩguo nĩ peer pressure, gũkũ nĩ company nĩ njega, okorwo nĩ andũ mahe gĩcagi, okorwo nĩ pressure ĩrĩa marahe, okorwo nĩ aciari kana kĩrĩ, hũra thimũ yaku ndunga ĩtagwo *21#. Ũrĩa ahũra kaingĩra voice mail, no kora nĩ egũkũhũragĩra ũkamũria ũkũnjĩraga atĩa. Ũgaikara ũguo ũrĩa gũbatiĩ. And peer pressure nĩ Nĩ ũgũkweherera. Nĩ ũgũkĩthira. Ĩĩ, na nĩ ũgũkira ũguo ndakora maũndũ ngereire, peer pressure nĩ ĩkweherera. Correct. Nĩ peer pressure, ĩĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ ninĩte andũ aingĩ. Peer pressure nĩ ninĩte andũ aingĩ mũno mũno mũno, especially our graduates kũrĩa mathukuru-inĩ nĩ monekanĩte gũkorwo makĩninwo nĩ nyamũ ĩgwĩtwo peer pressure. No toguo waigua, ĩkĩra kĩratũ kĩrĩa kĩrakũigana. Ĩkĩra kĩratũ kĩrĩa kĩrakũigana na ningĩ nĩ wega ũcere na andũ arĩa mena kĩguni nawe. Ndĩ Mũangirikana mũndũ gwĩtwo Paul. Ona nitaguo. Na nĩ bishop wakwa etagwo Bishop Charles Muturi. Wa Mount Kenya South. Diocese of Mount Kenya South. Yes. Na nĩ atwĩraga kaingĩ mũngĩkorwo mũrĩ irimũ ithano ndũnatara wega. Angĩkorwo irimũ iria ũrauga nĩ ithano ndũnatara wega. Tondũ nĩ ũtanagĩta wathiĩ na company ya fools, you become a fool. You be the sixth one. You be You the be the next. sixth one. Wathiĩ na andũ ogĩ, ũma nĩ atĩ Kwanja we ũkorwo wĩ mũrutwo, ũkorwo wĩ kĩrimũ kũmakĩra. Tondũ nĩo magũthomithĩtie na mwarimũ akorwo wĩ mũũgĩ gũkĩra mũrutwo. Kumbe akorwo athomithio nĩ irimũ mũkĩgu ũkorwo wĩ mũkĩgu kũmakĩra. Yes. Yes. Haya, ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ wothe rĩ, mũndũ gwĩtwo Paul, nĩ tũranie atĩrĩrĩ, solutions ciha. Is the solution lying with niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, solution ina society kana solution ina thirikari kana nũ wĩna solution ya ũndũ ũyũ wothe? Solution ya mbere ina mũciari. Mũciari arere mwana wega. Tondũ tuma ngima yumaga kũ? Ngima yumaga mũtu-inĩ. Correct. Mũciari arere ciana wega. Na ciana iria ciarerirwo wega na ikĩonio kũmatha, ona ciaga mawĩra, ciathiĩ haha ciaga mawĩra, nĩ hata matigũthagwo nĩ riũa. Yes. Matigũthagwo nĩ riũa, nĩ mahotaga gwĩka atĩa? Nairobi ĩno. Nĩ mahotaga kwĩhang'ĩra. Yes. Mwĩhang'ĩri. Ũndũ wa kerĩ, ona we warerwo ũrĩa warerwo nĩ mũciari no akũrere wega we wĩte. Athiĩ matuĩke a gũthikĩrĩria. Correct. Ĩ gũthikĩrĩria, ũthikĩrĩria ũcio ũthiĩte na mbere arakwĩra atĩa? Areka atĩa? Arakwĩra atĩa? Arakwĩra atĩa? Yes. Ũndũ wa gatatũ nĩ thirikari, thirikari ĩthondeke mawĩra. Tondũ no ũkorwo wĩ mwega. No thirikari rĩ. Nĩ tuonaga mũndũ ũkona ona ũkona mũndũ akuĩte gĩ placard akauga mũndũ ũcio nĩ kĩndũ ta dental surgeon arũgamĩte handũ bara. No mũndũ ũcio ndarĩ wĩra. Thirikari nayo no ĩratũte. Thirikari nayo rĩ no ĩratũte. Tondũ rĩu na problem ndakũria, problem yũkagĩra rĩrĩ na thirikari. Yes. Problem yũkagĩra rĩrĩ. Ndore hizi budget ndakauga we have like the next budget that is coming ni ya 4 trillion. Akora 2 trillion ni yathi kwa development. No rĩu handũ tũke na project ĩrĩa ĩkũhe youth wĩra rĩ. Akora project ĩrĩa yarehwo rĩ, the one behind the project yarenda handũ egwĩka atĩa? Handũ mekungumania mbe. Rĩu ngwĩciria ira nĩ monire riboti mũrarehaga ira iharo ici irakagwo cia mĩbira. Yes, yes, yes. Kũu nĩkuo mbeca cirekire atĩa? Ciaungumirio mũno mũno. Ciaungumirio mũno. Correct. Rĩu akora atĩrĩrĩ, onokorwo mbeca icio nĩ mangĩoete matware project-inĩ ĩngĩ. Yes. Ĩngĩathondekire mawĩra. Correct. No matwara handũ megwĩka atĩa? Mekuoya mbeca. Alafu the other problem is ona mona mbeca ici handũ mothe maige bengi rĩ, tondũ mamenya nĩ mekũgũthũrwo nĩ thirikari rĩ. Mathiĩ makaiga na gũkũ Panama. Mbeca icio igathiĩ gũtongia mabũrũri mangĩ. Tondũ Panama gũtirĩ financial rules and everything. Rĩu akora rĩ, twambe tũcagũre atongoria arĩa mabatiĩ. Atongoria maratwĩciria, atongoria megũtũthondekera kĩ? Megũtũthondekera mawĩra. Rĩu thiĩ ngwĩrie atĩrĩrĩ, thirikari rĩ cia matũra rĩ, ciheo mbeca. Cikũrie na gũkũ matũra, andũ makũra, matũra makũra rĩ, andũ matigũka taũni gwetha mawĩra. Immigration ya andũ marĩ immigration rĩ, nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩgũthirathira. Correct. Rĩu rĩ, thirikari cia matũra iheo mbeca, na nacio itige ungumania, cikũrie matũra-inĩ. Ndiũĩ kana wanyita, cikũrie matũra. Kĩtwari ũhoro wĩgiĩ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo financial discipline ya mũndũ rĩu nĩona wĩra. Ũguo uga atĩrĩrĩ, wĩkĩre kĩratũ kĩrĩa kĩrakũigana. Mũndũ wona wĩra kana mũndũ ta ũcio ũngĩmũhe which is the best strategic financial discipline? Kaba andũ mauge ndĩ mũharu. Tondũ nĩ njugaga atĩ niĩ ndarĩhwo mũcara, niĩ policy yakwa niĩ mwenyewe. Ndarĩhwo 10,000, 3,000 no nginya ngasave. Ngiri cigana? I save 30% of every coin that you earn. That I earn. Icio nĩcio tukũ mũũru. No nyita. Okorwo ndarĩhwo 10,000, ngiri mahũthĩro makwa matingĩkĩra 7,000. 3,000 ngaiga cio tukũ mũũru. Tondũ nĩguo tũbeca tũracokanĩrĩria rũciũ no hote gwĩka atĩa? Gũtũ invest. Yes. Ũkorwo na discipline. Okorwo arĩhwo 200,000, ũgakorwo wĩigĩire marũni, na ti marũni makwa investment mararehe income. Nĩ ngari, ngari no kũnyua ĩrakũnyua. Ahiki wĩna ta 5. Nyũmba ĩraikara tu 3 bedroom na ndũngĩ imwe irakomwo nĩ nyenje ndũngĩkoma nyũmba icio ciothe. Ũgakora nĩguo wone society, police society. Tigara society, tigara kĩrĩndĩ. Kĩaremire Jesũ we nĩ ũgũkĩhota. Tigara kĩrĩndĩ. Ikara maica marĩa mekĩte atĩa? Makwagĩrĩire. Financial discipline. Financial discipline. Correct. Yeah. Ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ tũrakorwo na millionaire mĩaka 24 30 makaumaga mũgũnda. Arĩa magakorwo magĩka atĩa? Makĩrĩma. Makĩrĩma. Good. Na twĩna mĩgũnda mĩega mũno. Na gũkũ ũgĩthiĩ gũkũ Nyandarũa mĩgũnda ĩrendio 200,000 kĩ? Yes. Ĩrendio 200,000 ĩka. Andũ nĩ mathĩna gũkũ Nyandarua Mũgũre mĩgũnda. Tiga gũthira tũgĩteng'era tũbũrũri tũtũ twa gũkũ. Ona tũkĩgũra Juja Farm rĩ, ndikuga tũtigakĩgũra Juja Farm rĩ. Andũ nĩ mathĩna gũkũ kũngĩrĩmĩka kũndũ kũngĩkwo irrigation. Mathiĩ mageke atĩa? Mathiĩ Makagũre nakũu. makarĩme. Correct. The next millionaires makauma mĩgũnda. Niĩ thaa ici no kũgũra mũgũnda ũrĩa ndeciria kũgũra rĩ. Ngathiĩ kũgũra na gũkũ kũndũ ndiũrĩme na gũkũ Gwatho. na gũkũ kũndũ ngathiĩ kũrĩma. Ũrĩmi nĩguo wĩna mbeca. Yes. Ũrĩmi. Ũrĩmi nĩguo ũratigia. Ona in the next 10 years. Thaa ici ngũrie Kariũki. Tũrakĩrĩ ta import mbembe kuma Tanzania. Yes. Macungwa tũragĩra Tanzania. Matumbĩ. Thandara tũragĩra Tanzania. Matumbĩ nĩkuo kũu nĩkuo mena raithi. Yes. Mananathi kĩndũ gĩothe rĩu rĩ Kenyans arĩa na ũrie Kenyans arĩa mararĩma thaa ici rĩ maratwara Range Rover. Niĩ ngũrie nguga atĩrĩrĩ, we also think about the agricultural sector. Na nĩ gũthondeka mawĩra maingĩ mũno. As time goes by. As time goes by. Haya, kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũndũ wĩ harĩa wa kwĩrorera rũcinĩ rũrũ na aigua nĩma nĩ wamũhe mũtisha ona thengia ya kũmwĩra ma tondũ nĩ ũmũthĩ warie ta mũndũ ũgwĩtwo truthful men. Truthful men. Harĩa mũndũ waragia truthful men aiguaga nĩ kũringa harĩa ho ona hena ruo no noho ũkũringa. Yes. Ngwĩciria nĩ ngwenda ũcoke ũhe kanya ngeithie andũ maigana ũna. Andũ maigana ũna makĩnjũrage. Ngwĩra yuthi atĩrĩrĩ. Ngwenda kũmaririkania maũndũ marĩa tugire maigana maũndũ matatũ. Ndanathoma campus ndĩna degree. Yes. Na ũkamenya tũthomaga nawe. Ndĩna degree. Faũrũ. No ũkĩmenya tũthoma nawe matige. Tũthomaga nake by the way. Rĩu no njuge meciria maratathi makwa nĩ maratathi fake. No akĩrĩ mbere yakwa mwĩroreri. Twathomaga nake kwa university no ndakĩrĩ mbere yake ngĩkĩrĩ mũthomu. Na ndarathoma na ngaga wĩra na ngetha na ngawona. No kĩrĩa gĩatũmire ndĩwone rĩ, ũndũ wa mbere ndianangire. Na ngĩthiĩ ngĩgũra thuthu ciakwa njega cigana ũna. Atĩ ona ngĩthiĩ gwetha wĩra mũndũ ndaingĩra mũndũ no ecirie already. Ndauma kambuni ĩngĩ ndoka gwetha. Be smart, tiga kũhana njege. Ndauga be smart, tiga gũikara ta njege, be smart. Number 2. Tiga na ndawa cia kũrebia. Correct. Ũraigua tohoirwo pressure mũno, tiga kũgucia bangi, na tiga na cocaine tiga nake tondũ you make the situation more worse. Correct. Wa gatatũ waheo wĩ kĩbarũ harĩa waheo kambuni ĩrĩa waheo wĩra. Ruta wĩra tarĩ waku nginya ruta wĩra ũkĩra mwene, ruta wĩra tarĩ waku na ruta wĩra na ngoro ĩno. Ĩmwe. Na ruta wĩra ta ona wahitĩrĩrio ruta wĩra na ngoro ĩmwe tondũ Ngai rĩ ona mwene wĩra ũcio no age gũkuona no Ngai nĩ arona. Ngai no arĩkuona. Very true. The other thing, stay focused, tiga na peer, tiga na peer pressure. Ona tũkĩagaga mawĩra matirĩ kuo. Na no ndũngĩgua wona kawĩra no koneka 10,000 harĩa mbeca ironekera. Thiĩ ha? Thiĩ ho. Thiĩ hau, thiĩ ho woe mbeca. Wonderful. Ngwĩciria nĩ ngũgeithia andũ maigana ũna. Ĩna ndagĩka cigana ũna cia kũmageithia nĩ igĩrĩ ũguo. Nĩngũmageithia. Yes. Wa mbere ngwenda kũgeithia acirika a kanitha wakwa thoma kũrĩa Ruiru wĩtagwo ACK St James Power. Nĩ andũ ega mũno. Ngwĩciria kuma ndoka Ruiru ndathiĩ kanitha ũcio nĩ ndamũkĩra. Nĩ haha andũ thiaga ngĩamũkĩrwo wega mũno. Ngwĩciria niĩ ndĩ Mũanglikana. I know you know how we love Anglicanism so much. It's a very good church. Nĩngwenda kũgeithia thika witũ ũgwĩtwo Reverend Eunice Kiuna na mũhunjia witũ ũgwĩtwo Evangelist Joel. Yes. Nĩ matũtongoretie wega mũno kũrĩa kanitha ũcio wa St James ACK Power. Correct. Na ngeithie andũ a itũũra ritũ rĩgwĩtwo Judea. Itũũra rĩtagwo Judea. Itũũra rĩtagwo Judea. Yes. Nĩ andũ nyendete mũno na ngoro yakwa yothe. Na nĩ njiguaga ngenete mũno you know when I'm in Ruiru nĩ njiguaga I have a family away from home. Ndĩmageithie othe. Na nĩ ngũgeithia ayuthi othe kũrĩa St James ACK Power megwĩtwo Njaũ na mũhũri wa keyboard ũgwĩtwo Ng'ang'a na angĩ megwĩtwo Jacob. Nĩ kanitha mwega mũno. Ngwĩciria no njĩre mwĩroreri mũndũ kũrĩa Ruiru no acere kanitha ũcio witũ harĩa hau wahĩtũka Rainbow. Ũcio ũngĩ nĩ ngũgeithia mũkũrũ nĩ ngũmũgeithia no nĩ ngũmũgeithia rĩngĩ. Mwega ndageithagia rĩmwe etagwo Njoki. Ekũrĩa itũũra rĩtagwo Makohokoho. Wahĩtũka kanitha wa wahĩtũka thukuru ya Makohokoho ambata hau rũgongo nĩ ũkora mũtumia wĩtagwo Nyina Mbũi ũcio nĩwe mami mũnjiari. Nĩ anderete wega mũno na ingenaga mũno njĩra Ngai amũige mĩaka mĩingĩ tondũ nĩakenaga wega mũno ndagĩciarire njege ngwĩciria na agĩgĩthomithia. No ĩkorwo ndiagĩthomire ndingĩkĩrĩ gũkũ. Ingĩkĩrĩ gwitũ gĩcagi ngĩtua macani. Nĩ ngũgeithia andũ my brother wĩtagwo nĩ ngũgeithia my brothers ciakwa ciothe na sisters ciakwa ciothe nĩ ngũmageithia na andũ othe tũkũrutaga nago wĩra na nĩ ngũgeithia andũ angĩ matũroragĩra nĩ mekũrĩa Gĩthũrai metagwo Kariũki arĩ campaigner wa nĩwe twekaga blogging nake no we akombĩragĩra Ruto. Yes. Niĩ nani ndarĩ harĩa ndĩrarĩra ndũkanjũrie harĩa ndarĩ harĩa ndĩrarĩra tondũ njĩrĩ kũrĩa ũrĩa gwakĩhanaga ndarutaga wĩra ũrĩa ũroneka. Wonderful. Othe ndakĩmageithia na nĩ gũgĩcokeria ngatho fraternity ya Thank you. ya mũthingi. Ngwĩciria ti nĩ mũgĩ mũno, no nĩ makĩra wega mũni invite. Very true. Na nĩ njĩra tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩria youth. Yes. Nĩ kaba maũndũ tũkĩmaria ũrĩa marĩ, na niĩ twakĩria maũndũ ũrĩa marĩ, na ndahoya mũno na tũkĩhoe Ngai na tũkĩagaga mawĩra rĩ, ũthiĩ na mbere ũkĩhoya Ngai na ũkĩhokaga Ngai wa Isiraeli atĩ no arĩkaga atĩa, No arĩũka. no arĩkaga gũtũrora. Yes. Icio nĩcio ciugo ciakwa. Asante sana mwiroreri wakwa. He mũndũ ũrauga mawĩra mekuo ma gwĩtũma o gwakĩa, weterere mwathani. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Rose. Ũngĩ agakiuga, "Good morning Mĩrĩcũ, twĩ hamwe mũno gũkũ mĩtambo-inĩ." Ũcio nĩ Ngugi wa Mũricũ mwenyewe. Agakiuga mũndũ ũngĩ agakiuga atĩ aha, no tũthiĩte o wega gũkũ. Mũndũ ũngĩ agakiuga, "Ũma nĩ atĩ mawĩra mekuo, mbeũ njĩthĩ nĩ metũme gatagatĩ ka acio na angĩ aingĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe." Mũndũ ũgwĩtwo John Thuo, mũndũ ũgwĩtwo Zakayo Mũjuda, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mũrũgi Macho Macho, asante sana, na mũndũ ũgwĩtwo John Kamande MC, asante sana. Rĩu rĩ, nĩ twarĩkia. Nĩguo. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo. Na nĩ twakĩigua tũtĩkĩte mũno, na nĩ tũkwĩhoka atĩ mahinda kwa mahinda nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtana, tondũ tĩragwo mũthũngũ augire, "Information is power." Information is power. Na no mũhaka tũthiĩ na mbere na kwarĩria na kwaranĩria na andũ aya nĩguo maũndũ moke rĩu magĩrĩire wega, na ningĩ andũ mathiĩ na mbere na kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo enlightenment. Na nĩ tũkiugaga atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mwega gũkĩra ũmũthĩ. Koguo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai akũhete gĩa kuona mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhũthĩre wega. Tũkiuge atĩa, nĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũcemanie mũthenya wa rũciũ, arĩ mũthenya wa International Women's Day, na kũrĩa tũgagĩkorwo tũgĩkũngũĩra atumia othe guothe bũrũri-inĩ na makĩria thĩ yothe. Gũkiuga nĩ atĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Na kumanagia na hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩonana tarĩrĩ itiganĩte, na Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega na agũtindie. Ririkana atĩ ndũkanetĩkĩre kũmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Mũthĩna ndũtũragwo na thĩna ndũrĩ mĩri, na ningĩ rũciũ rwa mũndũ rũkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Koguo nĩ wega gũikara ũgĩkaga wega, kuona atĩ wona weka wega nĩwe weĩka, na wona weka ũru nowe weĩka. No ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Evangelist Blessed Salome Nĩngũmũgeithia. wa kũrĩa Oasis, Thank you. kana kanitha wa Oasis kũrĩa mwena wa Ruiru. Thank you. Mũgeithie mũno. Thank you. Asante sana. Ngai wa muoyo amũrathime. Have a beautiful and lovely day. Asante sana. Thank you.